Erega kuga akauga riri thaa 2 nginya thaa 3 nĩ mbũri ikiumagara nĩ ndĩmũiguaga thinacara nginya thaa 11 nĩ makenga rĩthi kana mbũri igĩcoka ndĩmũĩ mũno ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio kanitha Kanyira kari gatũ kau Kanyira Moses Kanyira nĩ rĩa mũndũ Moses Kanyira Moses Kanyira wa gũthoma mohoro Mako Asha handũ na inyuĩ mũtaranyita Mako Wakameme oh ma Moses gatũrũ kohoro nĩ ũigua gatũrũ nĩ ndĩkaiguĩte wĩteithie wĩteithie rĩ Kenyambe kũhe ũhoro wa mũtu ũyũ njoke gũthiĩ ngĩkũririkanagia andũ ngũtũire warie ndeto cinaki warie ndeto cinaki niĩ ndĩrawe Ĩcio nĩ mũthee niĩ mba ndakwĩnyihĩria ũguo tondũ no kũũria ũhoro wa kũrĩa ũratũũraga na nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa rũracio niĩ tu ndũkanjinũre gũthiaga gũkũra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũgũtwĩrĩte mathĩna marĩa magũkorete and I stand by Kihenjo niĩ ingĩkwo atĩa Majangwa atũũraga atĩa nĩho ngũkũragia atĩrĩrĩ warie ũndũ wĩna hakiri no ngwendaga gũtarĩria mũciĩ wa Naivas ndagĩthome tũrĩkie nĩ ndaririkana nĩ gũtũmĩrwo tũtũmagĩrwo studio maratũtũmĩra ndũkĩrĩa thamaki mwanake ũcio nĩ aramũririkana mũkũrinũ ũcio anjĩra ũhoro wake ũrĩkũ ona he ndiarĩhire marigũ merĩ Kanyira wendagia marigũ haha mũkũrinũ ũcio ndiarĩhire marigũ make marigũ merĩ